ndaigua ndakarite muno ni uhoro wa Mutaro uyu uririe tutingithie wira ni makaya ma Aikari ya ituura ria riabai guku ari kaunti-ini ya Kiambu magitetia Mutaro uria wenjetwo ni thirikari ya kaunti ino wi wa gute mai ma kiguu makiuga ati utigite miturire yao iri hatikaini nitwo makwa mwaura ndi mwikari wa riabai thina uria utukumira guku ni Mutaro uyu mai na bara ikahika tondu murimo uria kirigitina riabai turingagira gutie mundu ngirathire kwibura. Aikari aya Maugite ati maraikara na wagagu na makiria riri thukuru itanyitwo gukorwo igicokererio muthi wa mwambiririo kiumia giukite matuga ciana ciao iri ugwati-ini. Maugite ati Mutaro uyu wenjirwo ni MCA wa ituura riri igiri-ini ria kuhonokia aikari a ituura riria mareganite nario kumana na ukobanirio ni mai thutha wa mbura nene no indi utigitio wi gitango kuri muingi wa mwena uyu. Gugiuka MCA etitwo ni andu ari angi me murimo uria mwana wa gwitu aririani na njikara itura-ini ria riabai na ndaria ndi mundu murakaru muno no tari mukenu tondu MCA wa riabai ni okire guku agiuka barabara-ini ya guku gwitu ni undu wa muihuro wa mai andu amukira uria ungi wa bara ya gwitu maihuririrwo ni mai agiuka agitema Mutaro barabara karia kabindaga gwitu mucii kabinda road ga kuingira gwitu mucii. Riu ni mahoete makinya ma naihenya gutacukio niguo kumaura mitangiko na gitango gia tiri uria oko ne mbi kana oko ne gavana macuku kire horo nigetha hore no tike ya guthera ona Mutaro oko ne gwako weko na mahiga ukunikwo nigetha hore no tike ya kuhikuka to ni ya twara hathara nene muno ni tungihoya aria merenjire Mutaro uyu moke mauthike na nigetha hatuike ha kugereka ni ciana ona andu a itura. Ngiribotera Muthingi TV ritwa riakwa ni Wangari.